Amen. Ukai turigicĩrie njamba ĩno haha nake mami wao oke mbere yake. Niĩ ndĩmwĩraga hinya na ũhoti wa kĩrathimo ũrĩ moko-inĩ ma mũciari. Ithuĩ tũheanaga tu, tũheanaga kĩrathimo kĩa ũngai, nake mami wao nĩkĩokire nĩgetha amũhe kĩrathimo gĩa the native blessing. Amen. Ĩtĩkĩrai tuorotererie ndungata ĩno ya Ngai moko, tondũ nĩerirĩirie gũtwĩta nĩgetha twĩre Ngai akorwo hamwe nake. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ, Ngai ũrĩa wa ma, nĩtuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho mathaa maya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa Jefferson na bamĩrĩ yao. Ngai tuoga mahinda mangĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩa kũnyihia mũndũ mũno, tondũ tũkĩingĩra Nairobi tũtikoragwo tũĩ nũũ twetereire. Amwe aitũ Mwathani tũkĩmĩto tũkoragwo tũkĩte tũkinye mũthia makĩria kana tũgĩe kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ wega Mwathani tondũ tuoka nĩ ũtuonaga na ũgatũrora. Amwe aitũ Mwathani tũrĩ products cia grace yaku. Gũtirĩ Mwathani mũndũ umaga kwao nĩ gũtonga, gũtirĩ mũndũ umaga kwao Mwathani nĩ gũkinyanĩra kana kwagĩrĩra. Tũkaga Nairobi nĩ kũrora tũhinyananire mũciĩ, tũkaga Nairobi nĩ kuona ũrĩa gwitũ gũkunderire. Ona amwe tũkaga Nairobi Mwathani nĩgetha tũtige kuona thĩna ũrĩa ũragerwo gwitũ, na tũkĩmĩingĩra Mwathani tũkaga tũkwĩrĩgĩrĩire. Thengiũ Ngai tondũ nawe nĩ wonaga merirĩria ma ngoro ya mũndũ, na nĩwe Mwathani wekaga rũgiri rwa Nairobi tukona o mũndũ harĩa angĩtonyia mũtwe na iganĩre. Nĩ wega Mwathani nĩ harĩa ũthondekeire Jefferson. Ngai ũgathondeka ũgacira, nake onera handũ arĩtikaga na kamera yake na thimũ ciake. Akorwo no kaũndũ angĩka Mwathani kamwetereirie maũndũ marĩa mangĩ ũbangĩte. Rĩu Mwathani tũtinokaga maũndũ mangĩ, tuoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega Ngai nĩ kũreka tu aiganĩre na Nairobi, nĩ kũreka tu makinya make matikanorio nĩ mũndũ waranga hau nĩkĩ. Ngai ona nĩ wega nĩ kũmũhe handũ ha gũtonyagia mwĩrĩ hwaĩ-inĩ agacũnga, tondũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno Nairobi. Andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkĩte haha Mwathani ũkwĩre nĩ wega, tondũ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ ekaga nĩwamwetheire gĩtũmi gĩa gũkũinĩra, nĩwamwetheire gĩtũmi gĩa gũkũinĩra Mwathani na gũkwĩraga ciugo njega, tondũ nĩũkenagio nĩ mũini. Ngai witũ twagũthaitha rĩu aturĩtie maruo, ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani na etĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, gatagatĩ ga ciana iria ũtaraga itarenga rũrĩra rwa thĩna kwao, mũtwe ũmwe wao. Nĩ wega Ngai tondũ maru matitũragio tũ. Mami warĩ ha, cũcũ wao na andũ ao marĩ ha. Ngai witũ nĩ mokĩte kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana wao. Ndahoya ũrĩa mona matũre monete ũũ. Jefferson angĩgetana o ta ũrĩa twandĩ kĩheo gitũ Mwathani handũ makĩgwa moko-inĩ ma andũ marĩ tha, tũria kĩheo gĩake moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ tha, nĩgetha rĩrĩa agetana akaiguo, nĩgetha rĩrĩa kamera moke makamũkĩra. Ngai witũ tũramũrathimĩte na arata mamũĩ. Thank you Mwathani. Nĩtũĩ Ngai mũndũ nja kũgucĩrĩria andũ Nairobi, noguo thũ ciarahũkaga. Prepare him for the next level, and also prepare him for the next level demons. Atĩ Mwathani level wa mũtwara gũtirĩ mũndũ ũgĩcokanĩrĩria andũ 50 na makĩria atoĩkaine. Mũndũ ahotaga kũmacokanĩrĩria tondũ mamwendete. Shaitani ndendete ũũ. Nĩtũkwenda kũharagania mĩbango na meciria mangĩarahũrwo nĩ thĩ ya nduma makũmũrera kĩũndũ kĩmũcokie na thĩ ameneke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maitho marĩa makarahũrwo nĩ thĩ ya nduma atĩ nĩgetha maciongererie downfall yake, atĩ Mwathani nĩgetha gũkeragwo na he hĩndĩ nĩtwameteria gũtumwo. Ngai twaria atĩ nĩme iria ciaragia maũndũ ma kuorotereria mũndũ gĩthemeko. Ngai nĩtwamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũini wa rwĩmbo rainire rĩrĩa amenyire wĩ Ngai akwĩhokeire ũhotani.
Ngai nake ũhotani wa Jebasi twarihoka moko-inĩ make. Ithuĩ nĩ twetĩkia nĩ wamwenda, nĩ ũrĩmũiguaga, nĩ ũrĩmũteithagia, ona kĩrĩa ũmũigĩire kĩna marĩtwa make nĩ gĩgũka na ihenya moko-inĩ make matukũ matanathiĩ haha. Mũrathime mwambararie. The name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Aturetie maruo hau. Ithuĩ tũheanaga spiritual blessing. Ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo gĩa thakame, the native blessing nĩ nyina nĩ haha. Ciugo iria kwari igũrũ rĩa mwana wake tũtanamwaka maguta, icio nĩcio igũkinyanĩra thĩinĩ ya kĩro. Itire Mwao amurathima na kĩrathimo gĩa tene na tene, akiumagara atũũre arĩ mũrathime. Ũkacũcũ warie kiugo gĩa kĩrathimo harĩ mũthuri ũyũ waku. Mwathani arogocwo. Jesu akumio njĩtagwo Hana Wanjirũ wa Mwaki, na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe thayũ na gwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũthuri nyendete na nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe gĩgecirio nĩ meciria make, kĩrĩa kerirĩria kĩega kiumanĩte na ũngai, Mwathani ũkanamũigua na ũkanamũhingĩria. Nĩ ndahingithia mĩrango yothe ya ngoma ĩrĩa ĩngĩũka ya kũmwananga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hĩndĩ ciothe ũngĩgathiĩ gwetha kĩrathimo kwĩ mũtungatĩri wa andũ arĩa mũkoragwo mũrĩ a thakame ĩmwe. Amen. Kĩrathimo gĩa thakame nĩ kĩhiũha, gĩkĩ gitũ nĩ kĩa ũngai, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu marĩ marathimwo na Loti. Na nĩ ngwĩraga kanitha ũguo ũmũthĩ, Ngai ahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo separation, ndahũthĩrire division, tondũ separation is godly, division is demonic. Ngai amaseparate nĩgetha ũyũ athiĩ arathimĩrwo harĩa na atũũre arathimĩrwo harĩa, no ndekĩrire division gatagatĩ ka ariũ acio erĩ a nyina. Nĩ tũgeragie mũno kũrehe separation, not division. Amen. Rĩu gũtige mũdivaidi na andũ ao, tũrũgame haha ithuĩ tũrege na kĩrathimo, na kĩrathimo gĩake kĩ haha. Amen. Ithuĩ tũmũheaga spiritual blessing. Jebasi, from today henceforth, Ngai arokũhe favor. Ngai arokũharaganĩria marima na irĩma na ithũngũri. Kũrĩa ũkĩrĩrĩria gũthiĩ, meciria ma mũndũ nĩ makinyaga harĩa monaga magaki. Andũ amwe makoragwo harĩa monaga meciria mao marĩ. Kũrĩa wonaga ũngĩthiĩ ona makĩria ma wĩini na blogging, kũrĩa wonaga Ngai akĩenda gũgũtwara bũrũri wa hiũrĩ, ũkinye kuo ũtanakũra. Twakũrathima. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ũitĩkagia maguta guo ũninaga ũkĩa mũciĩ kwa mũndũ. Amen. May God bless you. Ngai arokũrathima. Amen. Tungatĩri Ngai arokũrathima. Amen. Na mũndũ wothe ũkire igongona rĩa Jebasi ndũgathiĩ ũtamũhete kĩndũ. Nĩguo andũ aitũ, rĩu reke njĩte arata akwa hakuhĩ mũno a JCM arĩa mũĩ Jebasi kawathi ngorona kũraya nao na gĩtĩ ingĩmũtũra na cũcũ wanyu guoko-inĩ mwĩtaga mwendwa waku igũka maitho o gũkũ makuroga-inĩ ta rĩu atakĩrĩ mũcoki mũtitukania kamera mũkona igĩrĩ nyũmba video ũkuranĩte na cũcũ wao rĩu nĩwe mwendwa wakwa nĩ maheni cũcũ wanyu kwĩgua mũthuri wake etha waku kana tiguo matarĩ gũkĩhũgũra Joyce atakĩrĩ mũndũ na nĩ tũrarĩ o hama mwarauga tũmwethere ndũe Jebasi mũtukanie thĩ cia magongona na ndũkĩthithĩte. Amen.
mutumia hapa akia muka kio kitu amwire hai kama maase ni na mwaje basi kigogona unaona Jefferson ndio kumuhera maito anyo akigogona kaburi nadhani agosho rege Jefferson, God bless you, congratulations. Utore wendete Ngai Ngai ile tuokite TCM na Sympathy Hands Foundation turutaga wira wa guteithia ciana cina autism, cerebral palsy, mathina maria mothe mokaga na uciari hena kwa ciako maundu maingi muno nimo tuthiragia nao na tugukuhe 10,000 no nizikirie pastor koguo ndukariganirwo. Thank you so much. Tikonjikeria na usiuma. Amen. Andu aria tuoka nao ajaicire muthiuke tuhe Jefferson kindu ndama ititongorie Sami ogi boni ale tuma nao theka koi Njoroge agent nini simaje kwa tu mapema ndio okay tuikiririe Jefferson kindu na ihenya twamuikiriria ithu tukona second half hasta bila tutakuwa wakili mama Anto tegenye asa no kama hona direni na kama hore nyanya ko bene gitu ado aja isi Sami na kaini kai kogi ya engineer tuna ukaya pau ya wakili idansi ko ngo tete o ngo tete pia uruga bila au aja isi ndo yokio na kuruta ini je auga dai wa kuma mode no aja isi aigwa na kanisa ya watu injili bila simone kile kale yangu. Amen. Na baada ya Jefferson mwamene yangu 0722 toja 0723 we nataka wanyeke we kile pesa Jefferson kwaku we kwenda kasande kanisa hivi maida mama kile hivi 0723 224455 0723 224455 ikili huu 0723 224455 kama kila anaragi manenda kuikaniriria hamwe na ithui tukire Jefferson tukomaga nake na nginya tukimuteirie tondu wa guteirio ra gweteithio na wa gwikira ndege nyoka no rambiria amwikire sigana yona ola gitema kia kwa ino ndio yakada uga wakati ya wozo ifana wa yaje kira guoko guo ndo amaujiria mendane mutikira guoko kandi mutikira kirumi. Thank you so much. Tutago muthe ndegeje uma JCM na ngoragwo ndi brand ambassador wa Nova Prime Investment Limited na ithuĩ tũthiaga na mbacu na ndege ngeta mami yao nĩ gũtaga mami kũrĩa and I love you so much tondũ nĩtũmahambe ndege rĩu Anto my boss abone ngathĩi kambuni ndikabutwo twendagia mĩgũnda kũndũ gwĩtwo Malindi Matu twĩ kũndũ kũngĩ gwĩtwo tũrahingũrĩte project tũgakorwo tũkĩhingũra wabici Roai muthenya wa Thursday twe Kikuyu na namba yetu ni 0719 120 120. Nova Prime Investment Limited tugaga now is the time. Jefferson oka kijana wa alidina kadero ne jaga ndo wanadikia ndeka ka Facebook ni ando ngare na ndeka wakilio katoana kiliano wakili wa Nova Prime aheoco pivota ya 10,000 kiria ukwenda guthie kuoya riu mamu wanyu akainuketha na shopping munengere tegeja ciaku ni cigana ci haha yakwa ni nginya ndoya ndire ngikenda na miye ngiri wanje mwana
tigana cia moja hari kiongea ile haria nene ora he microphone ukainjinia ndona wahenje basige no ikio ngirigiri no karora nyonia na muria ciringago no kaga eni ndegirigiri Pastor Julius akajia gwikiria ngiri ĩmwe na magana matano ndeia na akajia gwikiria ngiri na magana matano Sami wa Tosu Motors ni agwikiria 10,000 raigwite mwana mkonjini ni agwikiria 1,500 gathenge ni waji na akajia gwikiria 2,000 Jeroga James na akajia gwikiria 1,000 nene na akajia gwikiria 2,000 Bondi wako makulia kwa Mama Spears na akajia gwikiria 5,000 Ebu wa Chris wangu tumerangu wako ya gatu letea mno na akajia gwikiria shilingi ngiri makofi kuja umetenjiri kui thoma na Kenya huru JCM nwanya huru kui no tumaga wigisi mama ase nona mekirite ongenda wigi thaka akoliza ine kuhana mutwe akoro kule nyahuru akona rozi spa na akajia gwikiria ngiri neri na akajia gwikiria ngiri ithatu na magana mugwanja Faru na akajia gwikiria 1,000 Kate wa Robert Wapi na kambaga akoragwo wa JCM na ni wa Air Driving School uria Ruiru uria Kahawa West uria Photoform na akajia gwikiria 2,000 Kenya shillings Dama Mobile Spares Chairman ukaa ankoge umakuria mheshimiwa umakuria Gatundu South constituency tugathukia speaker ciena omeja waragia wi wa Dama Mobile Spares then ucoke urugameta koge mheshimiwa na wangu hivi sana Bwana mwasha kia mashini ciena wanasa sifuri Bwana tokete kusupport mdogo wetu tafasi ta Dama Mobile Spares Dama Mobile Spares tuelekea spare shop cia thimu na leo karifai hari andu mwakaga makienda cover ya thimu na hari accessories na hari spare ibe tuelekea spare cia thimu na tuthondekaga thimu koguo tokwenderia spare tugutigagira tokwenderia spare legit kindu giothe screen charging port ciothe ikoragwo thĩinĩ wa thimũ nĩcio twendagia na Pastor Ben nĩ andũ arĩa mena igongona nĩ wega gwĩta kaũndũ gaka nĩ harĩ andũ maroka magekĩra nginya rogo na matitwĩrĩte tũkaigua kuma igongona na makona tũtanoka koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wĩna igongona communicate nĩgetha tũkamenyaga rĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩgetha okorwo tũkũhota gũsupport tũgagĩũka through kana itigũgũthiaga nĩgetha andũ magakorwo mena communication njega na kuma kwa Dama Mobile Spares nĩ tũgũsupport mũndũ ũgwĩtwo Jefferson na pesa nyingi 60,000 au 30,000 Jefferson no support na shilingi ngiri 30 kuma kwa Dama Mobile Spares acoka chairman wa Dama kwa mwere ala ona kwa Dama siapa ikita rumah kinyane kutabia kare etoruta ngiri 30 hakinya siapa Malaysia. Sawa. Ndio dati nikana shilingi ngiri 1. Wonderful. Asanta. Eni hanga gogo. Mathai. Andu aja JCM. Okaga riria renda. Mathai na kenya gutindika na 10,000 Kenya shillings. Okaga no JCM. Presenter witu. Uyu ni presenter 001 wa JCM TV. Rutwirira ine kaunta inyanya. Eta Madam Professor. Unatika waga kimwevi aka ni ukenda kuhinya kunagetha wikeretia na ngari yaku ngiri na igana rimwe. Thank you so much. Ale tano na mucara nende ambie friend Kate Prince ono gucora na kenya ku 1,000 ewe ita kwa JCM uyu no wa JCM no ngenda gutwirwo chipsa sikari hana ta mundu ni uyu shilingi ngiri 1 Sirorita onake no wa JCM ngiri 1 Monica wa Mai na kenya gwikiriria 5,000 Kenya shillings na uyu weno wa tumire
Uyu akamenya haria JCM ikoragwo riria athire live page-inĩ yake. Uyu maundu mamwe ndugeciragia kaine turakayekiraga icicio nyumba nginya makorofa na mafurati ugiuka JCM no one obici tuniko karekerire na nigatumira Jefferson ngiri ĩmwe na Julius Julius wa mahogani nĩo nĩagũikĩria ngiri 5. Julius nĩ mũcirika witũ na nĩ atũma ũcio na thimũ-inĩ yaku. Ũyũ nĩ maitũ witũ kũrĩa tũmũtĩĩte mũno kanitha-inĩ na tũikara nake estate ĩmwe nĩagũikĩria ngiri 1. Thank you. Nake Monica nĩagũikĩria ngiri 1. Florence nake nĩarehe ngiri 1. Anita no aja JCM na tũna igongona rĩake mweri 4 Sunday no yũkĩte nake nĩagũrutĩte ingĩ na nĩagũikĩria ngiri ĩngĩ. Aya JCM professionals othe mekuo no nĩ ngiri meri. Kevo official photographer wa JCM na Kengei Live 1000. Uyu etagwo Swai ni beard gang ya JCM na nĩwe ũkorwo na vuvuzela ewika nake nĩagũikĩrĩria 5. Masen wa JCM nake nĩagũikĩrĩra 300 shillings ya kũrathi no Masen. Bas, ule Julius awitikira Julius ule etagwo Shiro arutaga wĩra wa marori kwenja bara marori gũkua make ũyũ na matinga ũyũ ũramwona mũnini ũyũ ĩkĩ ũramaka oigĩ nake nĩagũikĩria ngiri ũkaciko nake nĩ indo cia maĩ kũrĩa taũni na nĩ mũJCM nake nĩagũikĩria ngiri 3. Producer TJ nake nĩagũikia ngiri. Nake Mary nĩagũikĩria 5. No ũngĩtigarĩte wa JCM ikaire andũ a JCM moke inyuothe. Nake John nĩagũikia 5. Chico nimugurutete aumira kanitha itu abao ndia kwa kuisiko mangani siko no kura mahua maria mothe muona kanitha itu aria mbere ona ngiaga kwa ngaba ukai wewe murehera ke nawe akiri pesa njega nake nĩagũikia ngiri 1 ati siko ukado mwana JCM nĩ nathari nake nĩagũtete siko nĩagũtete bia nĩguo nĩguo na JCM nĩ nathari. Amen. Siwaharakishe na watangazaji ni watu wa kufanya haraka na wewe ni mtangazaji. Mwikia sigara nake unamwikia 5. Nake Assumpta nĩ arehire aja gũtuma nake arũgamĩrĩire bakery ya Assumpta Cake House na nĩ njũĩ Assumpta nĩegũikia kĩndũ. Wonderful, thank you so much. Igwĩciria hena mũndũ ũngĩ ũtigarĩte wa JCM mũikarĩre thĩ tondũ mũbĩa nake no agũkoretwo amũrora na hau mbere. Nĩ nani ngũkũhe ngiri 50. Tondũ wĩ mũndũ mwega nĩ pati ya mũhothi waku ndaco na ũrĩmi ndamenya ciakwa ciĩ wika gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngiri 5 na ndakuongerera ũcia nyina wa Asel ngiri 10 ũkũgĩa 60. Rĩu nĩ wakara hau hena ngiri icio gĩcunjĩ gĩa kĩ ndatara haha cia ndama 30 cigana ndatara haha niĩ ngiuma gũtũ basa basi kaniko kaniko rita ndahoya Ngai wa matu-inĩ aromũrathime. Amen. Ngai amwĩke wega. Amen. Kĩrĩa mwĩrirĩirie Ngai witũ aromũhe. Arĩa muonaga nĩ mũgakinya Ngai witũ aroreka mũkinye. Akorwo no etĩkia uga amen. Nĩ mwahe gũthanjũrũkia na Asema nĩũrĩkaire Jawasiga no haya thutha njirukia mũtumia wakwa tondũ njũĩ Pastor Mwangi hawa ũtisia kĩongo ya gũtirĩ mũndũ angĩmwĩkĩra thimo
ayo tani akunore ginya andu arore na my sister beti ayo tani andu wame na ile to ikire amen kawi to mrathime kawi to mweke maundu mega na ninawapenda. Karibuni sana JCM, kanisa la watu wote. Shikilia kidogo. Yabe mwile. Ale mara imanale marende. Maima mwetekere ayaga tutikoro wega. Egenda hagirire muno. Ndona waithaka wa Jeni neigira kamburi neigira kenyanya ingirire tene. Ekesho tano tumahe kanya mambe meke atiriri. Nigetha hatikagera. Ona ya mathi mufira kwaria ma seriously. Inya class me. Gija neri ona ya mathi mufira seriously. Eke mambe mehe nyathi mathi mufira kweli. Haya, eke tu mambe meke atiriri. Nigetha igoko na ntigatho gotha andu angaini. Amumenyere kaide mwere. Tietere brende ipa moga kiumaga. Ona nyiro mugithara ligongo na kune muthara ligongo no na brende ipa moga tiu ikara. Sawa reka mata makehe. Rugo chigene kwa wake motho wedo wa mufira. La Caxton wedo wa JCM. Where my brother to aje. Umaho. Dianga mufira. Papa itu wedo umaho. Ende no kumenyega. Kaundu watu wanaona toke, alipo nika hela kautu. Ruta nduga na meko hela haha. PK au ayothe rogamai haha. Bai boro kame haha. Sasa rogamai haha. Please dagite mwetu. Dagite mwe. Boro kuma brother haha. Tono juko tikirutete. Ewe ndio tutahidi yawe ni. Ono ndio tutahidi yawe ni. Wewe haha. Please. Boro kame toro ndo akachia. Na muthenya na Ngai boro gamitoro uguo ndenda kuona rukiraima aya gituikareri please na muthenya na Ngai aiko ukire mo support undu gwitwo Jabasi ndamuthaitha uikare ho hau mukingirie we kaha brother ndona we ukita macho na wathigo we nduraruta kitu ukaha wathigo we tatu shida ya radhi tanani inuka Oka my sister. Ndio kwa wale mara sponsor tengo kona lele ndiko na bakurugamia hau na ndokara kale tonde guthie guthiara mundu gwitu kenywa maono ndio wale mara rugamite na igongona lele tafadhali mureke te mahenda kikemwe mwetu joke ndeke mwikiatia murute indo cianyu nendire kapenso we na ende gugithie we no tukenderie Jabasi Gurukira getekeu. Yeni. Asa kalau tidak gede, kalau tidak boleh kalah ikan hadu hena. Kalau orang itu kalau tidak kayak muat, kuburan lagi kuburan. Di luar lagi kami rokok ini dari dana, wujud tekian. Ada mata hati dia siapa kodoh ya. Itu yang mungkin dapat orang terminali. Hati beda. Saya kira yang baik ini terkali. Kayaknya muat. Nenda tuambie na Amen. Karo wabuli ama Solamax adweje majena Solamax nyendagia products ya solar trees solar water heaters. Thank you. Murori TV ni murata wako muno ndonitani yoni wene paka kuyu Ndebu tuliteka rata asante na rajeta Ndebu munenda kakuni kile hema tabanyama isiru cia gũthiĩ wĩkũ Jabasi ũrĩ bata buyu nĩ agũteithirie na wewe haha no wende solar no wende battery na maũndũ mothe marĩa tondũ kũrĩ ciringi cia solar tũna mathĩna maingĩ mũno ciringi 10,000 tabanyama nĩ arehe na wendo ũrĩ ikaro gĩkega pero kita Shekarume hala Shekarume Jackson ya Shekarume wana kipao kinenega Solamax na hau nĩ ngũka na ĩtoka tũrĩngĩ Oka wanyite. Oka my sister. Tadi hemo na kyo. Oka. Muhengiri da to dago da kanya muka muhengiri da to dago da ida. Oite ne message. Otsiona ka to bemo dana ebiraga neboro. Karibu sana director Kenyo yana sana. Muriaga
Ĩgĩtĩkai mwena ũyũ na ũyũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩguo ĩgĩaga. Njĩtagwo Kĩnyua Iratũ kuma Maona Lands Limited, na namba cia thimũ nĩ hũthũ mũno, nĩ 0701828282. Mũthenya wa ira nĩ kwenda njokeria andũ ngatho na arĩa marĩ online nĩ ũndũ wa gũtũhe support nene mũno tũkĩheana titles, na nĩ tũraheanaga 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na ona rĩu ndĩrĩrathira ĩgathira rũciũ. Koguo wĩ ũtanahota kũgĩa mũgũnda mũthenya wa ira no ũgĩe ũmũthĩ. Jos Gatorrio 500,000, Naikuru 350,000, Nyahururu 200,000, Mũiga Nyĩrĩ 400,000, Malindi 120,000 na Matu 250,000. Na nĩndahe Jefferson 30,000 na ciringi 30,000. Kĩnyua Iratũ no tũtiriganagĩrwo mũno rĩtwa rĩu kĩmenyaga nĩkĩ, kana Kĩnyua wa maũndũ nĩ aheana ciringi 30,000. Reke tũmũrĩre wega mũrĩega andũ matigara thĩna waigua mũndũ nĩeka wega ũkamũhũrĩra karũya nake akaigua nĩeka ũru o nĩ ciĩkĩrwo i thengiũ mũno, nĩtũkwendete mũno Kĩnyua witũ, Ngai akũrathime. Aya othe aya mathiĩte Kajiado na maithĩtwo Kajiado, ikwendaga kũhe mũndũ ũngĩ lakini nĩkĩo ageithanie tu ndagĩka ĩmwe tu. Kajiado na nĩ kĩgethi wake nĩ mwega nako ndefundi witũ wa macini ũkomaga macini citũ cia kwenja. Okay, thengiũ mwathani amũrathimie. Nĩũguo ngĩkomba kũhe mũndũ ũngĩ ageithanie nĩ ũndũ wa tu 2,000 nĩ cia mũtumia 1,000 ũka gaka no wagũrĩra he 2,000 gũciĩte mbei ya hwaĩ-inĩ nĩ gũtemanga 3,000 cia 3,000 cia Ngai. Ũguo akũhe 10,000 na akuongerere 3,000 cia gathamu adamethia wega tondũ marathiĩ kũraihu amatiga ciĩ ndũkara oigĩrĩ tu ndũkarehe nyingĩ oigĩrĩ tu irendeka igĩrĩ hena goro o gĩcenjania ndakareka oi sawa tũthiĩ ũkaimũrehete netwo ũyũ nĩ DJ shilingi 500. Asante. Sawa letwa Wamboi Kifadhi shilingi 500. Asante sana. Meli shilingi 10,000. Jefferson shilingi 10,000 kuma kwende mana mutirahora karori kinya andu kuroneka tari wewe ukakameli ihe mwana kioyo omunaigirira tuna matano unaigirira message tuko sasa tafanya hivi 3,500 unilete hiyo message na Mungu atakubariki hiyo kanete hiyo message kidogo ona katabu Kakistone na mundu wetu Jefferson tukaandika Kakistone ndare huko akora producer vitu kule huko Kasarani na ni yako shilingi 3 Kakistone anathimo na ni ule tukanida hivi atugati yote ya nao hasta pale tukati liwanga nula lenda anapomoza ni maruta ndio tukiruta ndo habari tukati yote boke mara hiyo shi tapewa nela aidia yote matebukite na mageukaga nego hendage kemwe faruthi wa thayo tondu okire tane muno aturugamirire ithuĩ aidia ciake yothe ũhoro-inĩ wa kũgeithania na nĩ hetwagĩra cycle ukatu nĩ ũndũ wa time tabuli ukatu nĩ ũndũ wa gĩtha mwena ũyũ Liz Page ukai nĩ mũtumĩte Joyce ukai oka Tony Joyce weke kairetu weke oka okay
Karo Mwaura, mutuke mwana tata Sara. Okayo. Kita gitu kandidat mai. Waru ini. Doke ada dulu lagi kita. Ai mo bodo no kai. Oka. Kalau tidak kita dia nak kita ni. Wajib kawancin. Onayo ko. Ada kan dia ni. Non dia pun dia. Onayo kero. Ai dah situ mana wajib kau. Ini kimono mono matoket. Yes. Tuoka abo support na ndio ngehitaji hata tondu rone kagire tuoye. Kenyanya nehe na shilingi ngiri imwe ngai arathimo. Waine oria tarehe na leo. Aria maro ya thimo 0723 22 44 55 0723 22 44 55. Asante sana. Enta mo mai onisemi. Na waithaka wache jabasilo na giteo kiugio. Waithaka wache ni akurehera shilingi ngiri 10. Cihoretwo ni wewe. No nginya turuthece. Hana ni kwenda kugeithania. Na mundu gwetwo barothi wa thayo ni atuhe shilingi ngiri 3. Shilingi ngiri 3 na ndiramunengera kama ikaka ndagika 1. Tige. Sawa. Togi maishilini shilingi ngiri 1. Ogena mundu akiumana na heanite. Ni holo muru. Shilingi ngiri 1 kuma kwe charity wa Rwenu. Kuma kwe kambuni shilingi ngiri 2. Kuma kwe na mweri kenda wa mugwanja tondi ena igongona rimwe noriko haria kayore na ituba kunyitirira tondu mwage ukerete mwetendere na ni yuko na gwita igyo kyo ha eni dada Sara shilingi ngiri 1. Asante sana. Nake Karo Mwaura shilingi ngiri 2. Asante nafasi kolokero na ndo kwera. Ona katago Saimoke shilingi ngiri 2 sana. Osho nake katago Liz kana Liz B shilingi ngiri 1. Asante sana mugani dokirigi. Ugenirigia wewe oi wako kiko na leta pasi vio no shorani kama wakati ndio kaburi ndio nikikoga kiko kaburi yako na gania nikioga kiko wewe hauja please haja waboi haja ni harane gani Nyo ikigai. Na Kebiri shilingi 500. Asante sana. Na Kepesh shilingi 200. Sikira ndimo na igongona leo tumetoka ene ugo ndio ndo mageka. Naona ugo ati maneno kama diete. Hivyo ndivyo watafanya. Mr. Daniel shilingi ngiri 1 pesa na 500 cash. Shilingi ngiri 500. Usiona kama Joyce shilingi ngiri 2. Jabasilo na maudu ngiri 2 kuma kwa Joyce kaya kora dime Joyce okali no shoki 07 bidichira kabitare hapo ndio gani kana bidichio wewe brother niwe nona ogo mori ha ogo and then chidire tu mana aya ke kai kujeni kai brother my sister ukada getari azilioka DJS uka diria
Mlango ndio tunaangukia hapa. Kwa mlango tunaharibu mambo. Ukai huko hapa ndio inaweza tu atete na ndio loka ukimenya wewe iko kona wewe ndiko kuno kwa kile ndio tunaona wewe family ndio kukiria nayo wewe mzee usio wakati kwa uka abao ukaiweleza ya wewe chepa ekero akumbe hakukuyo kika kwekera na bade kuma hena hapa umenya ndio watu maduka ndio sawa thank you Lekaione sasa kwa hiyo ndio chepa sikiria wala kaya ni nabali ondola nikana uchukuna tangu modules ndio tumasusa nisukirida tu na that big list wamolika na hii ole mara kasusa hii ni amutumira ugo kiriemwe ugo sio shiko kagirinya sio kagirinya. Asante. Haya ukama Ibrahim Jerusalem hapo ndio walile uka eke heno horwa taka Aya kumio. Bwana Yesu sifiwe. Tetagwo Bernard kana G Bernard. Ihana Frank the DJ. Tugitangatha Merori Gospel Awards. Merori Gospel Awards ikoragwo ni award ya gukũngũiya aini arĩa mareũkĩrĩria. Na nĩ tũgakorwo nayo Nairobi Cine mweri 11 June. Mweri 11 wa June. Kuma 5 p.m. Bwana asifiwe. Let us have one meeting. Bwana asifiwe. My name is Frank the DJ Gemonoku. Nafanya kazi na Kameme. Na 11th of June tutafanyia Nairobi Cinema kwa Merori Gospel Awards. Tuko hapa kusimama na Jefa uka. Siogope. Merori 11th of June Nairobi Cinema. Jefa, Mungu akubariki. Unajua kwenye tumetoka lazima tungekaa. Barikiwa sana. Na DJ Frank na shilingi girigire ablada akokera girigima na hivyo ndio kwa tweko Nairobi Cinema na maundu mathiwe la muno. Namba yake pasi ile twahotera 0723 22 44 55 ogo ndio hana 0723 22 44 55 ikana atike mudendeka na kona ukasi DJ Yasli ni akonegera shilingi kirie mwe ndoke ndo natolera wewe okay kiria Lozi siko doti ni hana shilingi kirie mwe ndio yakinya ukai mtiuke uremoka ona kata lecho kwa JJ tunaigokona yake mwezi 18 kwanza ukaha asa ukaha tondoro na lecho wa JJ ni yana shilingi 700 tunaigokona yake mwezi 18 haya ogethie mweki andu hetako kamuti ngithuo aito support kuno wewe ona kata koina shilingi 500. Asante. Ona katumwetana daktari mwanenda muno kule akitulikia 44 na kahawe na kiapu na kule akoke shilingi ngiri nyuma. Ona daktari ndio kama wabe ande ndio kwa shilingi ngiri mwe na shilingi ngiri nyuma. Mrs. Daud Chris shilingi ngiri mwe na matano. Ukai Enesoka au yake soka alo botio ile twado bio alikuwa kile tende kaya kola ndio mmono bio shiriki green ma ukani wake teo ikale wa
Au muli ageni ageni mwikari wao. Moto heki ripote pote. Haya, kilia chefa. Kilia mwani ya huyu training Luciana wa Asset Media magana matano na Ate Castro Media shilingi ngirigima. Asante. Kikuyu Star TV magana matatu na ni alitaginya data cia kuruta kende mwige chore. Video ndio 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 Wikalia hau, Triple M, shilingi magana matatu. Asante. Yani, Cheni Media, Rai wa Jafasi, shilingi magana matatu kwa Cheni Media. Keti Mwangi shilingi ngiriye. Asante. Moshene TV yule ndio yako mwenyewe leo shilingi ngiriye. Aha. Utugi TV shilingi magana mbili. Shilingi ngiriye. Asante sana. Mwangi wake mani ngiriye ma. Oka. Onekanya mukale. Onyamushira ro. Oneka akati kera. Ndio mone pedo kera. Alumenda tunyamutatu kwa wikira maina ni onekera. Haya. Ako 1500. Adokara kale. Dokia byo mone kere. Amo tumero. Tumero haha. Oko tumero haha. 15 Tolong kita mati gitu. Oke, boleh kita lihat dulu lagi ya. Kita biar jadi. Oh, nak jadi. Wow. Wini dia tuh harus sedikit kalau wini. Jauh ke heo, tuh hatinya betul. Ini dah okey dah boleh kamu. Wewe, wapo ini? Hatinya betul. Nak ini ke hari ini? Banyak kan orang yang nasi. Ini, thank you. Yang kiai, kerja kalau ada member dah kena. Kakak kau ini ni, orang yang kiri asal. Dah orang ini. Mana orang itu? Orang yang kiri YouTube ni Dia butuh mana dia? Oleh hal message dia. Dan yang kau hendak kiri solusi akan yang bagus kau boleh. Dua. Mungkin guru. Dan dua tu okey temu. Ahli dia. Mama. That's okay. Ini benar ke sansilo. Cepat sih. Dua kamu ini. Alibela. Ni aku nak kira sini kiri dah mau. Uga hati mu. Wajib ke? Solusi apa siapa ini? Tapi dia dah kali ini. Ada kali ni. Asal. Kan yang bukan ya? Asal dia kan kega. Wah, kuasa boleh. Kiri jangan apa-apa. Sama. Dekatnya sedikitnya boleh terus di sini. Behau. Ni sawa ni goya, ni kuya shida. Ni sawa ni goya, akaje shida tu. Haya. Odoa toke.
Express daughter. Tata, tugute daughter ni kile